Tumeshika tu. Gĩikaro gĩkĩ kĩrehete hamwe maabitha a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a ĩgĩtongorio nĩ Saumu Chirchir, maabitha a wathani wa matũũra hamwe na anyiti itemi angĩ. Also, we talked about the CVR that is ongoing and the plans that we have so that we can enroll more voters. Itanya inene nĩ kwarĩra mĩtaratara hamwe na gũthomithia andũ bata wa kuoya kura na kũnyita itemi harĩ ithurano nĩguo mũndũ agathura atongoria arĩa angĩenda. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtarakinyanĩra, andũ aitũ arĩa ethĩ gũkorwo makĩregister na gũtuĩka andũ a gũikia kura nĩ ũndũ ũrama challenge mũno kana ũramarigithia mũno, nĩ tondũ population ĩyo nĩ nene kana andũ acio nĩ aingĩ mũno, o hakuhĩ mirioni 6, no ũngĩrora ũrĩa merejistĩte matikinyanĩirie. Na ũndũ ũcio nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa tũgũthiĩ gũthurana nĩ ithuĩ tũkũmathurĩra atongoria na hihi ti atongoria arĩa mangĩenda, tondũ matikĩrĩ na kura megũikia, na koguo nĩ tũrama urge metĩkĩre kuoya kura. Ũũ nĩ thutha wa andũ makĩria ethĩ kwaga kwĩyumĩria ta ũrĩa gũtanyĩtwo, ona gũtuĩka gĩtũmi kĩmwe nĩ kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Currently, the turnout is really low across the six, seven constituencies, and what we are asking, especially the new and people who have not enrolled, that means mostly it's the majority who are 18 years and above, to visit our offices so that they can register as voters. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 18 matarĩ maroya kura meke guo nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Okorwo nĩ mwenda bũrũri mwega, okorwo nĩ mwenda mathomo mega, okorwo nĩ mwenda mũtũrĩre mwega, nĩ tũtũrĩte twĩna kahinda karitũ mũno, tũtũrĩte twĩtĩkĩtie aciari aitũ atĩ nĩo magũtuonia gacĩra, but rita rĩrĩ tũrauga twĩta Gen Z lazima tukue there, yani lazima tukue kwa table. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.